Rĩrarĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra kaunti-inĩ cia Marsabit na Wajir, arutwo na aikari a kaunti ici igĩrĩ makĩgunĩka na ũteithio wa irio nyũmũ na ona irio nduge iria maraihũrĩrwo nĩ a-minista Ezekiel Machogu wa gĩthomo na mũrunawe wa matũũra marĩa momũ minista Rebecca Miano. Erĩ aya matwarĩte ũteithio wa irio matũũra-inĩ maya kũrĩa no kũmwe gwa kũrĩa Akenya magũmĩirwo nĩ ũgwati mũnene wa ng'aragu ĩrĩa ĩratũma ona ciana ciage gũthiĩ cukuru. No rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte kĩgĩna kĩratĩmĩra 3 birioni cia kũhe arutwo irio. Yangu ambaye amenipatia ni kuhakikisha ya kwamba chakula imefika kwa watoto wetu mashuleni. Ile mashule yote na uhakikishia wa Excellency, Rais ametoa 2,700,000 ambayo ni ya kushughulikia kuhakikisha ya kwamba iko chakula kwa mashule. Gavana wa kaunti ya Marsabit augĩte ng'aragu ĩno ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria o gwakĩa na hakuhĩ aikari othe a Marsabit marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Rĩu akiuga harĩ bata wa ũteithio wa irio na maĩ kuongererwo na gũtwarwo na ihenya. Hali wa sasa ni mbaya mno. Idadi ya watu wetu kama wote, kwa sababu tunategemea wanyama na mifugo, hiyo yote imekwisha. The situation is real bad. Tumeanzisha mradi wa kuleta chakula, pia maji itaendelea kuletwa na zile water bowsers, ili kila mwananchi aweze kupata chakula na aweze kupata maji. Thirikari ĩrauga ĩkũheana ũteithio gũthara mĩoyo kinya rĩrĩa igũrũ rĩkahingũrĩra mbura, na wona yaura thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũcenjia kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ituĩke cia kũrĩmaga na gũcangĩra kũhũnia bũrũri na gwĩtiragia ihuhũkanio cia riũa na ng'aragu. Tukutane pamoja, tujadiliane miradi ambayo tutaweka hapa Marsabit ili siku zijazo hata tukipata kiangazi tusiweze kukosa chakula vile tumekosa wakati huu. Kaunti-inĩ ya Wajir ika gũkuĩte ngamĩra makĩria ya 1,000, rĩrĩ mamirioni ma mahiũ makuĩte na ũteithio ũtangĩongererwo na gũtwarwo na ihenya. Honge cia rĩera na ũhonokania ciugĩte ũgwati wa ng'aragu nĩ ũkwĩhĩrĩria makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.